Tho cia mwanya nĩ gũcoka gũkũ gwa Gikuyu Community News na gũthiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ. Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Demathew na ũrĩa nĩ mwana wa mũtigairĩ John Demathew nĩ ahithũrĩtie rũbaru rwake rwa ngoro kũrĩ fans. Ndĩrakwĩra twanjia mweri wa September on a good note. Mweri mũhĩtũku wa August ngũcokia thutha hanini, John Demathew ararĩ na ihinda iritũ mũno tondũ nĩ akorirwo akĩhithũria atĩ nĩ arahurũkia kana gake ga kahĩ karĩa gakorirwo gagĩtũtiga kũhĩtũkĩra ndwari ya mũrimũ wa ngoro, plus ũrarĩ mweri ũrĩa arakoragwo agĩkũngũĩra 3 years kuma rĩrĩa baba wao mũtigairĩ John Demathew akorirwo akĩhurũka. Nginyagia nĩ kũrarĩ na wendũgamano nene social media ĩkoniĩ family ya Jane Demathew. Mweri ũyũ fans a Jane Demathew mamwambĩrĩria na kũmũgeithia ngeithi cia congratulations, kuona we mũgarũ na aini aingĩ nĩ ahithũrĩtie mwendwa wake mwena wa social media. Jane ekĩrĩte mbica ĩno thĩinĩ wa profile picture yake, no ndanatarĩria rĩtwa rĩa mwendwa wake kana nginya gũtarĩria maũndũ maingĩ megiĩ kanda ĩyo, megiĩ ndũgũ yao ya kĩwendo. No kũringana na mĩario ya fans nĩ mataũkĩtwo atĩ erĩ aya mahota gũkorwo mena kĩndũ makĩria ndũgũ tu na ĩkorwo nĩ ndũgũ ya kĩwendo. Mbica ĩyo Jane Demathew na mwanake ũcio mekĩrĩte nguo cia rangi wa white iria tugaga cia kũmacithania, na erĩ acio nĩ manyitanĩte wega mũno, tuge magakumbatanĩria makuhanĩrĩirie. Fans nĩ makenetio nĩ ndeto ici njega cia Jane Demathew kuona atĩ nĩ akorwo agĩtwĩkĩrĩra kabica na mwendwa wake. Wakĩthiĩ na mbere na kwĩrorera comment icio nĩ ũrataũkwo atĩ aingĩ a fans nĩ makoretwo makĩmwĩra congratulations na njĩra nene mũno. Shiko Muga andĩkĩte akauga hakuna kushikangwa na homa na mattress pekee, ni vizuri pia kushikwa na mapenzi. Kũrĩ na arĩa we maraonekana gũkorwo makĩingĩrĩra ndũgũ ĩyo kana gũkorwo makĩingĩrĩra Jane Demathew nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mbica yake na mwendwa wake mwena wa social media, tũmetaga kamati ya roho chafu, na magacoka makandĩka toyoretwo ngati ya KE akauga atĩ mtaachana tu, na agatheka mũno thutha wake kwandĩka comment ĩyo. No andũ nĩ mathiĩ na kũmwĩra atĩ tiga andũ makorwo makĩendana. Koguo fans Jane Demathew nĩ makorwo magĩkenerera mbica ĩyo Jane Demathew arekereirie na mwanake manyitanĩrĩte kana manyitanĩte wega magakumbatanĩria, ĩrĩa fans marauga atĩ it's official, nĩ mwendwa wake. Gũkũ gwa Gikuyu Community News tugaga andũ erĩ mekwendana hĩnjio nĩ maku, no nĩ tũkenagĩrĩra wendo hĩndĩ ciothe, na tukauga atĩ kĩndũ kĩega rĩrĩa wendo woneka nĩ gũkenerera na gũkũngũĩra. Icio nĩcio ndeto iria itukinyĩire gũkũ gwa Gikuyu Community News. Let us meet in our next video. Thiĩ na mbere gũsubscribe, na if this is your first time gũkorwo ũkĩona channel ĩno ĩtagwo Gikuyu Community News na tũkũnengagĩrĩria updates na rũthiomi rwa Gikuyu, ndũkaume haha nĩguo tũkorwo tũgĩkũria channel ĩno hamwe, ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa twauga. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩwa subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News. Subscribe.